cokereria tugutwara iharo-ini itemine ria gutigirira ciana ciothe ni ciarikia mathomo ma muthingi mwena wa Kandara ni maingira thukuru-ini cia secondary. Gikundi kimwe kia aikari a guku Kandara ni manyitanite hamwe na andu a wendi mwega mathako-ini ma ihenya ria gucangithia mbeca cia gukinyaniria itanya riri. Ni ihenya rirari na makereka matatu. Ria mbere ria kilomita 21, kilomita 10 na ringi ria kilomita 5 na toria Victor Kennedy aratararia ihenya rini riteithiriirie hari githomo mita 5. Ateng'eri maratwikanirie matura ngurani ta Inooro, Kibereke, Kaburugi, Mucegeca gatagati ka mangi guku makiumiriria ndorwa iri irari gicunjĩ-inĩ kimwe gia barabara o hamwe na Rucicio na George Kamau niwe uratongoririe ihenya-inĩ ria kilomita 21 na muiritu kuma Ngeretha nake agitongoria ihenya-inĩ ria iritu. I did in 1 hour 49 minutes and it was really great. It was so much fun. The beginning was a bit muddy, so we had to go slow when we go down, and then there was quite a few hills on the road, but like the whole town was cheering us up. It was amazing. Kwenye tulikuwa tunapitia tu kulikuwa na matope, mawe na kulikuwa tu na mvua, lakini siko natumainia kwamba nitashinda, lakini Mungu ameniletea baraka zake. Kwa hinya wa Ngai ne njuge ndarikia ndona bemwe na ngaigwa ndina gikeno no gikorwo gitengerera barabara ta icio tutengagirira gwiko muguthi ukore breki ciaku ringi ni irathi gathira ringi ugakora kungi ukiambata ni urathiriba. Naona akuru matinatigwo na thutha. James Munyori uria utongoretie tafariria mubango uyu agitariria gitumi na itanya ri ihenya riri. Kungihoteka thiini wa guku Murang'a Gatanga kiharo-ini giki gucagura gwa athuri acio matigage kunyua njohi marute maguru makunia no gukorwo ki mufano mwega muno. Hinya witu ni urathie ringi tukona mabataro maria meho ni maingi gukira hoti uria twinaguo na ringi ciana ciayo basari ni thirikari aria mekwo ni CDF kana kindu ta kiu ukona kuri na ciana ingi nyingi ciatigwo itari na andu a kumateithia. Koguo tureciria tungigia na scholarship ino ni tukuhota guteithia ciana iria itonaga andu mangimateithia. Ni mahenya matanyitwo guthie na mbere itanya-ini ria gukinyaniria mubango uyu. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kennedy. Victor na ciambeteka cia mubira wa maguru wodi-ini ya Wangu gicigo-ini kia mbunge gia Kiharo thiini wa kaunti ya Murang'a ni ikinyite muthia kuria timu 16 irari kihitahitano-ini kiu. Na toria Victor Kennedy aratararia mbeteka ici ikoretwo igitwarithio na mbere ni Patrick Gicina ta njira ya kunyitirira iheo cia andu ethi na kumakura kuma na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Ni kiharo-ini gia Koimbe wadi-ini ya Wangu gicigo-ini kia mbunge gia Kiharo kaunti ya Murang'a kuria magana ma eroreri aria mendete muthako wa mubira mareyumiritie kugiriria timu ciao niguo cihotane. Ni mbeteka ikoretwo igitwarithio na mbere ni Patrick Gicini ita njira ya kunyitirira iheo cia mbeu njithi oro undu umwe na kumathara kuma kuri uhuthiri wa dawa cia kulevya. O mwaka no tukorwo twina timu iria tukuhota gucagura yume Wangu 1 ithi nginya korwo ni kuna national ikwithaka na timu cikuna national thiini wa Wangu kana thiini wa gicigo giki gitu kia Mount Kenya. Ayuthi makona talent giki ni kiambiriria kiega gia ithuĩ ta federation tuonekana tuone talent kana iheo na tuhote kuinvolve youth ino ithie na mbere niguo ingire timu iria irathaka rigi. Koguo hingo mbeu njithi yatuika ya kunyitana ni tuguhota gutoria andu aya angi tondu we are the majority kana ni ithuĩ aingi thiini wa eneo ino na hingo twanyitana tuli hotaga guthi guteta tugetia youth fund tukauga tufandwo thiini wa activity iria ciothe twiko nacio thiini wa matura-ini maitu. Timu ya Gitutu FC irahura Gathamba Sports Club bao 1 gwa kibugu nayo timu ya Kauhia FC ikihura Kianderi bao 3-1. Ona watumia matiratigitwo na thutha kuona timu ya atumia ya Gathĩnja Ladies marathire draw ya bao 1 na Gatheru Ladies. Atumia aria marathakaga magitaririo ria mithako eno ikoretwo ikimateithia na nginya njira ya kumanogora ciega cia mwiri. Tuthakagira timu ya Wajengi na nitukenaga tugithaka na thakaga na by 11 twacinda na bao 1 na nitukenete muno. Nie no ndimerire mathi na mbere na gukena na mathi na mbere na guka guthaka. Twambiriirie guthaka gatena tene twina mieri 3 guo mwaka wothe ni tuthaka
Kiambĩrĩria guthaka ithuĩ twathakaga nigetha twĩteithie thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Atumia niĩ no ndĩmerire mathakage tondũ mũndũ guthaka nĩ ateithagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Timu iria ciothe irahotire iratugagwo na uniform, mbeca baribari na gikombe. Ngiribotera Inooro TV kuma Koimbe Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Kwa nini? Thank Victor Kenothia nĩ riboti yo. O ũrĩa arũme mateithagio nĩ kũnogora mwĩrĩ na gũthaka mũbira noguo atumia nao mangĩteithĩka na kugacĩrithia hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Thank you Victor Kenothia na riboti yo. Tũrĩkĩrĩrie mohoro maitũ na ndũmĩrĩri cigana na mũndũ wĩtwo Martin wa Raw Material kũrĩa mwena wa Thika arĩ hamwe na Pastor Kamau okuma mwena ũcio wa Thika. Nĩ maratũhũrĩra karũhĩ nĩ kũrugũria kĩngĩ gaitũ ka Ramogi TV. Thengio mũno mũrĩ kũrĩa mwena wa Thika mũrĩ akĩruga arĩ na ithuĩ Jaribe Babeba o ta mũtugo kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri no tũgeithirie jeshi yothe ya nduthi kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri na tũgacĩrithie thayũ rĩ twerekeire mambura ma gĩthurano gĩthuako-inĩ wa Kamacharia. Arugara heana pole kũrĩ family ya wa Mũmbe nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao. Wa Monica wa Kariubangi South nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao. Wa Monica wa Kariubangi South ari kũrĩa mwena wa Outer Ring Road arauga nĩ aranyitanĩra na ithuĩ na aroria andũ memenyere nĩ gũkorwo nĩ kwĩrĩga kũrekererio report irauga atĩ barabara ĩno ya Outer Ring nĩ imwe cia barabara iria irĩ ũgwati mũno wa gũkorwo na mĩtino ya barabara gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na tondũ twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ tutigire nĩ twemenyerera barabara-inĩ citũ nĩgetha tucemanie mũkĩrĩ ũrĩa ũngĩ wa mwaka wa 2022. Penina Ngugi aranyitanĩra na ithuĩ kuma Dubai. Haya ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria ndingĩhota kũrongoreria ciothe. Rosemary Kamau kuma Maunarok, Irene Wega Macharia kuma mwena wa Ndaragwa Market gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Team Muriuki kuma New York kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo team ndikĩka aratwĩrorera kũhĩtũkĩra mũtambo witũ wa Citizen Digital. Hau no akorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ. Kamau wa Mahinda kuma Maunarok tũrĩkĩrĩrie na Jane Morani akiuga arĩ mwena wa Kabonge thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Kenny Caesars kuma Ndimaine hau nĩ hega nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ. Magi Ngari Pauline Munywera Kaswiti haya na Mwangi Githabai tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ mũno makĩria ũmũthĩ rĩrĩa tuma na igongona inene rĩa kũrugũria gakenge gaitũ kerũ ka Ramogi TV. Gĩa na ũtukũ mwega. Mũthenya wa rũciũ President Uhuru Kenyatta agathii kũrĩa bunge kuma mathaa ma mĩaraho thaa 8 kũheana ndũmĩrĩri ya makinya marĩa atacũkĩirie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya kũhĩtũkĩra bunge. Ririkana athiaga bunge nĩ gũkorwo we ũrĩ kũrĩa bunge kũhĩtũkĩra mũjumbe kana mũbunge ũrĩa wathurire. Koguo ndũmĩrĩri ĩno nĩwe ũraheo kũhĩtũkĩra mũbunge waku. Nĩtũgagũtwara kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũkũmenyithia marĩa makeyumĩria. Mũriũki wa Mũcoki nĩrĩo rĩtwa rĩakwa nake Njoki Chege nĩwe uma mũmemerekia witũ na thiũmĩrwo taũri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ.